Arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers arĩa marutaga wĩra mathibitarĩ-inĩ ma kauntĩ nĩ manĩrĩire kũnina mũgomo wao thutha wa gũkorwo maigĩte mĩro thĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 99 na gũthararia motungata ma ũrigiti. No arĩa marutaga wĩra mathibitarĩ-inĩ ma thirikari nene no megũthiĩ na mbere na mũgomo wao. Arigitani aya mabatiĩ gũcokereria mĩhang'o ya ũrigiti ihinda-inĩ rĩa mathaa 24, ũndũ ũrĩa rĩu ũkũhũmũra arwaru arĩa makoretwo na ũritũ wa kwamũkĩra motungata. Harĩ mĩeri 2, thikũ 60 nĩ tũgũikara thĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na nĩgetha harĩ maũndũ marĩa 10 twarutĩte tũkorwo tũkĩiguithania ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere namo. Vihiga na Marsabit, wale ambao walikuwa na ilani ya mgomo tofauti, mgomo bado itaendelea. Kũringana na atongoria a kĩama gĩa KUCO nĩ marĩkĩtie kũiguithanĩria na thirikari cia kauntĩ harĩ gũkinyanĩrio kwa maũndũ marĩa makoretwo makĩendekithia thutha wa gũkorwo na gĩikaro na kanjũ ya mangavana kũrĩa maiguithanĩirie gũkinyanĩrio kwa ũiguano wa ngirimiti ya mwaka wa 2017, kwandĩkwo kwa arigitani, kwambatĩrio ngathĩ, ũigananu wa mĩcara gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Level 4 all the way down to level 2, those are basically run by clinical officers, despite the fact that we still have medical officers who are in charge, and therefore you are a very critical part of our workforce when it comes to the issues of health. Harĩ ũndũ ũmwe ũrĩa nĩ mũkinyanĩru na nĩguo ũrĩa wa ĩrĩa twĩtaga career guidelines, ĩrĩa yonanagia ikĩro iria andũ marutagĩra wĩra nacio na ona job description, kana kuga wakinya job group ĩno ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũrutaga, na angĩkorwo thomete gũkinya haha haha nĩho wagĩrĩire gũkorwo ũigĩtwo in terms of job group. Ndeto ĩgiĩ arigitani arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa internship ndũnaiguithanĩrio, o ũndũ ũmwe na gũcokereria wĩra gwa clinical officers arĩa matungatagĩra thibitarĩ-inĩ iria irĩ iharo-inĩ cia ndege, thibitarĩ-inĩ wa Mathari, o ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa Kenyatta Annex ũrĩa ũrĩ mwena wa Othaya. Atongoria a KUCO magĩtarĩria atĩ aya marĩ rungu rwa thirikari nene na matirĩ maragĩa na ũiguano. Maya magĩkinyanagĩrio arigitani arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa internship rungu rwa kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU nĩ matabanirie mĩrũrũngano ya thayũ magĩũkĩrĩra thirikari nene kumana na kwaga kũhingia ũiguano ũrĩa maiguanĩire. We are very angry. We want to be posted today, today, today. Arigitani aya hamwe na ũguo nĩ mokĩrĩirie atongoria a KMPDU makiuga matironania wendi wa kũmatetera kũrĩa meranĩire gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao ya thayũ. Our parents are distraught, our families are stressed, and we are constantly asked when will we start our internship. But we have no answers. Rona nginya ona KMPDU officials nao nĩ matũtiganĩirie tondũ onao nĩo marathiĩ gũ-support kũ-postwo nuthu. Tũtĩkĩte mĩaka 2 thaa ici gũ-postwo andũ acio marauga post 550. Koguo na thaa ici kwĩna backlog ya andũ angĩ nginya 500. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.